Ah, Ben Githai. Mondo. Yes. Ndiye yule pale anaigaira wake riu barati yake. Natigane na bara ri. Barati yake. Amanyire wira hari makinyanitie na Ngai. Na andu athino. Yes. Ni akoretwo na arugano ru tukoretwo tukifuatira ro mundu witagwo Mr. Rafael Tuju. Yes. Na Tuju ni agereire maundu maingi. Maundu maria akoretwo akiaria, maria makoretwo makirwo, maria makoretwo makiugwo, maria turamenya na maria tutareka atia tutarakimenya. Na Tuju ni aroneka ta muthuri tu ungiikara thi umuthugue na hathutha umwire ni gukwagira. Yes. Umwambie nini? It shall be well. It shall be well. Ithitiguo? Yes. But as we are speaking ni muhingire. Kurigana na ndaigwa etagwo Idamin. Ana etagwo atia mundu wa kiria wa DCI. Ni tajigwa Amin. Timenya kana Idamin no. Etagwo atia muthoni. Mohamed ti Idamin. Idamin ya rogada. Mohamed Amin. Eyo ni ocio. Gukinyanĩria riu ni tuhingĩrĩte muthuri ucio. Ni tondu niekite o kaundu kerigite gwikwo ni mubunge ungi. Uraigite twaragie Gikuyu kuria bunge. Ni arenyitite migwate. Yes. Mundu gwitwo Rafael Tuju. Yes. Ure gugituika ati Rafael Tuju ni ma ati ni orenyitite migwate na akehitho kuu gwake ri. Then no akorwo atugwithitie muno. Gwakinya ni uhoro cio wa gwika atia wa kwinyita migwate. O tore twaigire mundu gwitwo etagwo mubungera wanyu ura Koimburi ona akenyita migwate twaigire nake ni atugwithia muno na nenyita migwate ora migwate mundu agwo kwinyita. Ni atigire script ndamehoromereire wega. Yes. Rau thina uri okoragwo wi hori. Tuju arauga atiriri. Hare na family mwena wa Kiambu iramwete guikaro. Wanyita. Yes. Kata no aigua. Tene hare ke family imwe kumaga. I think agire Saturday. Gwĩcia ngagĩte Saturday nĩguo agire. Yes. Aikiwa kwĩna ngari ĩramũrũmĩra ngari ĩtarĩ na kĩ na namba na akĩhota kũmĩepuka na agĩthiĩ mena ũrĩa marĩ nake mararĩ atĩ Kiambu DCI nao rĩ marauga ona thimũ yake rĩ nĩ ĩroneka wega yahoreirio gwake nyũmba. Na ni akuge auga ati ni tondu ni oikere ni wega. Yes. We athire akiura. Yes. Agithia gicoka agitiga ngari handu bara. Gutiramenya gutire kuramenyeka wega uria akinyire Kiambu kuringana nake. Uria akinyire ki Kiambu. Tondu ngari ametigirio Kereni. Yes. Thina no uyu umwe tu. Kogituika ni marari Kiambu ri kwa family arauga ri riu no amenya family riu ndingi ni problem. Yes. Niki maratekeria kuhitha mundu uratuika ni arethwo niki mararegete kumira niki na ni korona nginya kwina ubi kwa reportetu missing person. Yes. O mararegete kuga niki ate Tuju menake ti kwaga agite ni o mamuhithite riu no amenya riu okoro ni uhoro wa maborithi na o mamenya kou kwa muthuri ucio kana mutumia ucio kana family yo no amenya ni mekuma face it. Ona no maguthii kumagira ina githe tiguo ni mekuma face it. Yes. Nigetha ona makiandike statement magire kumuruta niki na ni acoka akagea na mundu ungi ukumahurira kumoria no mwende twaranirie nigetha tuhuthie gacira kau gakarona katakangeritu ha na riu ni nyuga gukomera no mwende twaranirie tondu nigetha ciro ndugathie ukunene muno ri tondu ni ndinaguo riu ri na gigicoka gituike ati ni akiuga ati family rari ri kuri no amenya riu ni amaikia ini to problem. Riu kugiciria ni egukira na nekaga tatari mundu wa kuyumia hoi no ngwihoka ati ni ekwika atia ni ekwiyumia ndakauge ati mundu ucio arari na no ko family mwe Kiambu no Kiambu ura nene. Yes. No nginya gwacege wakanji ni Kiambu kuriganitie na Ikamba. Yes. Acoke giate ati ona ati ni chege wakanji kana ni mundu kana baba kahanya
Ale gwa Kahaja. Ahithĩtwo nĩ Kahaja. Ndĩro Kiambu. Gatuajaga nĩ Kiambu. Agituajaga nĩ Kiambu. Rĩu no amenya no arehere andũ acio thĩna mũno. Mũno. Tondũ mahithĩte mũndũ etagwo yani nĩ gũciriki. Umeshiriki katika uovu. Yes. No hakorwo hena thĩna mũnene mũno. Rĩu tujureke tuge nĩ mũndũ ũrĩte mathĩna maingĩ mũno thĩinĩ wa bũrũri witũ wa Kenya. Na tũtirĩ tũrahota wega kũmenya ũrĩa gũikaire. Ndĩronete ndĩmwe kĩhingo-inĩ akiuga atĩ I want to talk to the person who is in charge. Gwake kũhingĩtwo. Nĩ mũndũ ũrĩte mathĩna maingĩ mũno. Nĩ ararĩa thĩna mũingĩ mũno. Nginya ngarigwo atĩrĩrĩ kaĩ Kenya ĩno atarĩ arata. Ndĩrakĩonete Wanjigi. Ndĩronete Wanjigi. Ndĩrona Babu Owino. Nĩguo. Harĩ mũndũ ũngĩ ningĩ ndonire athiĩte kũmũcerera. No ĩtareke ngũire. Ikũingĩra mathĩna-inĩ macio. He ũndũ ũmwe ũrariganĩrwo. Ndĩroria kaĩ atarĩ arata kũmũruta thĩna-inĩ ũcio. Angĩkorwo wĩna Wanjigi nĩ ũndũ no ũngĩgetha. Atĩrĩrĩ. Ndio kumanya Wanjigi nĩ ateithĩtio nĩ Raila rĩmwe. Athikĩrĩria ngũire. Ndakwĩra atĩ no ũkorwo na arata ũka kũrũgama nawe na matirakũruta thĩna-inĩ ũcio. Ta Waititu ataratũraga njera. Ndicokete kũmona gũcia nĩ amenyire arata nĩ Waititu rĩ. No mũria arata nũ mũndũ mũrata nũ. Awathogoria na mateimbire mathiĩte na mũthenya ona kũmũtwarĩra mũgate. My best friend. Moga atĩrĩrĩ. Twahota gũthiĩ kũguo nawe ũnyitwo. Ũngĩikara thĩ na Waititu mũrie mũrata nũ. Who is your friend? Ramwendete na gũkũ gwa Safari rarĩ. Na ũrĩa mũndũ ũcio aikarĩte rĩ nĩ ta rũo ũrarugaga kũ. Ndahana ta ararĩ nja. Ararĩ riko. Ngwĩre bũrũri ũyũ no ũrĩa thĩna. Wĩna andũ ũrĩ ta arata. Tondũ rĩu mũndũ gwĩtwo Tuju rĩ. Rũgano rũu rwake rũtirĩ rwakorwo rwĩna ũtheri mwega na gũkũ nja. No rĩu rĩ. The thing is, okorwo erehithĩte gwake thikũ icio, there was no need ya kumĩra. Angĩraikarire ũguo ehithĩte. Angĩraugire niĩ rĩ, niĩ ngoretwo o gũkũ. Wanyita? Ndaigire horie thimũ. Nyambe njĩke atĩa? Nyambe horere. No rĩu thĩna nĩ atĩrĩrĩ, mwana wake na nĩwe wakiri wake rĩ, nĩwe wambire kũripota arĩ mũndũ wa mbere. Rĩu nĩwakĩona rĩu thĩna ũcio nĩ wa kĩbamĩrĩ. Ũcio nĩ thĩna wa kĩbamĩrĩ. Nĩ kabangĩre andũ angĩ na gũkũ nja muga ndĩmũhũrĩire ndiramũnyita. Rĩu kĩũria nĩ atĩrĩrĩ, we ũretĩkia ararĩ nyũmba kana ararĩ Kiambu? Ararĩ nyũmba. Niĩ ndĩretĩkia ararĩ nyũmba. Ararĩ kũu gwake. Rĩu ũkĩhitha harĩa haku mũgumo rĩ. Atĩrĩrĩ. Na nyina bũrũri gũtirĩ mũndũ ũbataire kũingĩra kũu rĩ. Nũ ũkũmenya. Nũ ũngĩmenya angĩkorwo ngari ndĩrĩ mũciĩ. Atĩ ona neighbor makĩrona nĩ wĩrĩ andũ acio kũrĩa maikaraga rĩngĩ ona ti kũndũ atĩ ũngiuga atĩ ekuo kana ndarĩ kuo. Ena namba ya Koimbũri. Akona me WhatsApp group-inĩ ĩmwe. Bateithanie. Mbũra gũthiaga gwakinya hau. Ĩthoro akĩmbũra ũrĩa gũthiaga gwakinya hau. Gacira gakinya hau tondũ gũthiaga mission ya fail. Tondũ you know nĩ akuirwo marĩo na Kalonzo marĩo hau. Akuo tondũ watho rĩ. Ni kama msumeno. Ukata pande zote mbili. Nĩ ũrauga no ũkagĩkete. Ũgatũhe ũhoro wega. Na agĩkuo. Hena possibility ona ucio tisira ati munene. Nĩ egũthiĩ na agĩke atĩ. But the thing is, aikoro ni kwe abduct. A man of his caliber. That is another law. Ithuĩ nĩ ithuĩ tũguo kũnyita mĩgwate kwĩna. Kuoma. Na tina thirikari nĩ kĩmuciĩ. Ndũkareke thirikari ĩtuĩke involved. Ndũkareke thirikari ĩtuĩke involved. Agatwaterere tukĩigue tondũ when it rains it pours and I tend to think that side of Karen has not seen peace in the recent times. Gũkoretwo kwĩna maũndũ maingĩ mũno misukosuko na rũgano rwake nĩ rũgano rwa gũthomwo nĩ andũ aingĩ mũndũ erute how things can take a U-turn. Hingo ndatigĩte ngĩigua we akĩnegena akiuga gũkũ atĩ
aria mara take over property matirenda mbeca tondu akauga no ahote gwetha mbeca iria iratuika irendeka no riu gutire na option ya kuruta mbia ni option ya ritu kuma kweherera property itikwo over ni mundu ria wakigurire hihi maundu mange matienda okareka makinye 2022 aguko ndigite na mombe after 2022 it gets smoky. It's burning now. Ego mundu akwireta we na thiri no akwira ni ndukane thiri ri ndirenda uri thiri ndirenda uri thiri era tu Bodo bagi gukoreka makinye 2022 reke tukiigua tweterere tukuigua Mohamed Amin uria gukiuga uhoro konainie na ndeto iyo na tukiigua ni atia tondu no riu ukorwo ni kunyita ri nyitite migwate na no menya kwi maundu maingi muno maritio guku mitandao-ini the conversation has been at a very high note ya maundu makonainie na abduction tondu people believed that guy has been abducted and niona ni ugira njuririe ugiretikirie ni tondu ugithiete ukona ngari ya mundu ri na ndariho na ndaramenya gutiratuika andu ona kwanza sani yake no wauga ndaroneka ukiuria ni atiriri ona keri negwa twire atiriri na nigwa angiriro na Kalonzo ni angimuririe akimuria atiriri nigetha tutigaconoke ri tondu ngari wagitigirio kere ni Kiambu akinyire atia na tutigaconoke ndaoire ri mtiko mwa good Samaritan Kiambu akinyire atia muthuri tu na ningi ndo ri ona thimu abataire gwitigo hau o ngari thimu abataire gutigo ngari-ini thimu ithia na abductors kwa nigetha marute mbia na magisori site ona horio kwa especially ni government operatives ri matingimitiga they will switch it off they'll switch it off yeah watu ukoro we unreachable riu ni aratumite tugie na kindu gitagwo hamaki no riu we'll have to wait tukiigua ria megwitindikana riu na thirikari tondu thirikari no ikorwo ni ronire ha kumurutia riu wega imutindike kona-ini uria kwagiriire tondu mathina mangikumira na miena yothe ri ni urigagwo kwamba kurwa na uriku mbere no reke tukiigue na akoni ni kwe abduct mundu ramwete script iyo ni rari very poor no we wahete kaiburi very poorly scripted ucio nowe ni mundu rari mbeca cia nduru muno asante sana ni mitambo-ini